Monica Muthoni nĩ ũmwe wa atumia arĩa maratungata kĩoho njera-inĩ ya atumia ya Thika. Mahĩtia make marĩ kũhũra mwana wake, ũndũ ũrĩa watũmire akundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 5. Muthoni okire njera arĩ mũritũ na akĩgĩa mwana, no akoretwo na meciria maingĩ tondũ wa gũtigithũkanio na bamĩrĩ yake. No rĩu arĩ na ũndũ wa gũkũngũĩra thutha wa kũreherwo marũa ma mwana wake ma gũciarwo o gũkũ njera marĩa marandĩkithagio na makauma ũrĩo. Nĩ ndakena mũno nĩ kũheo birth certificate ndĩ o gũkũ. Ndĩreciragia ngũthiĩ kũmĩgĩra ndĩ mũciĩ after mĩaka 5, no rĩu ĩrokire na ihenya ũrĩa iteciririe. Arũgamĩrĩri a njera no marauga atumia aya matũnganaga na moritũ maingĩ rĩrĩa mauma njera matarĩ na marũa ma gũciarwo ma ciana ici, na koguo ũtungata ũyũ nĩ ũkũmateithia na njĩra nene. Having after they have left the prison, it is difficult for them to get the birth certificates, and that for one is an opportunity that they have been provided for, such that by the time they finish their sentence they will be living with their birth certificates. Makĩria ma atumia 100 nĩo magunĩkĩte na motungata maya marĩa maratwarĩirwo nĩ rũhonge rwa Huduma Center, kuona tiga kũheo marũa ma ciana ma gũciarwo no marateithagĩrĩrio kwĩyandĩkithia na mũbango wa NHIF. Zinaitwa huduma mashinani, huwa tunafikia Wakenya wote mahali pale wako. So kama wafungwa pia ni Wakenya na hata wakiwa gerezani wako na haki ya kupata services za serikali. No na kũrĩ o ũguo, atumia marorio kwaga gwĩkuruhania na maũndũ marĩa mangĩ maikia thĩna-inĩ nĩguo matigatigithũkanio na bamĩrĩ ciao rĩrĩa maikio njera. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.